nimarekire wega muno tondu ndirerigira nituramunyire thina wa kibiberi uria tukoretwa naguo miaka meingi na riu meharirie tondu riu twirigireire kuhanda maendereo gugikinya rucio kana muthenya ucio ngi tugithimbunge kwihitithio ni kubanga maundu na maria tureranire nao tucoke maturaini tuhande maendereo guku kibiberi gucokeria kiama giakwa ngatho muno makiria deputy president muheshimiwa Ruto ni tondu wa kunyitirira makiria ihinda riu riothe ria kambeini ni mukumenya ati gitigiki turarwagiriraga turi andu ikumi na eri na no nie ndirari mutumia ndi wiki no ni ndirakiyumitie ta wakahi na njuge na wandu a kibiberi ni maratuire matua njokeria atumia ngatho ni tondu ni mararugamire na umwe wao na marahota kuonia muingi ati uria kwiragwo atumia matiendanite aca mau ni maheni atumia ni no mone mutumia umwe wao na mamunyitirire njokere njekerie athuri ngatho muno tondu ni maretikirie na mara believe in me ta tata wao mutumia wao muiretu wao mami wao na marauga ona ta athuri ni metikira tucenjie kibiberi na ithuothe turakorwo tukiuga kipipiri raundi hii ni mama ni twagia kura nyingi muno kura ngiri ikumi na ithano na uria wi thutha wakwa na kura ta ngiri inyanya kiu ni ta gicunji kia mirongo ena kuonania muikari wa kibiberi handu yothe ni aratuite matua na agatua matua marumu oho no nyende kuga ati muikari wa kibiberi ni aronanirie ni oi mundu wina agenda muikari wa kibiberi ni oi propaganda muikari wa kibiberi ni oi haria niho hakuria na haria niho hakura kwoguo muthenya wa ira mikawa yothe ni rahingitwo na andu magacoka kwi mami wao na ni ngatho muno andu a kibiberi na ni ngumurutira wira asante kuga turi andu acio othe turamwagiraga gituti ti uthu turi a nyina umwe othe ni my brothers na no nyende kumakaribisha hingurite moko makwa mothe ngimenya o umwe wao hari ikumi na eri hari o mundu wina kiyo mwanya mwanya na kwoguo nie ta mutumia ngumeta othe moke tunyue cai tuikare thi tucoke twirane uria tungiteithania kibiberi tondu ihinda ria ciaca ni rathirire turiganirwo ni mau na tucoke kuruta wira twi hamwe ni getha ona tukurie kibiberi ta atongoria a kibiberi onakorwo muraitirai gana mwena wao ciraiganire kwa wanji kwa muhia ni njitikitie kaundu mangika na njira imwe na tungenyitanira ithuothe ikumi na eri no tutwarithie kibiberi na mbere ona makiria na ihenya gukira uria wanji kwa kibiberi angirigirira Haya, iyo ni riboti ya mwandiki witu kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua ũgwĩtwo Ben Kamau na iyo ĩkĩrĩ mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Wanjikwa Mũhia ũrĩa nĩwe mũmbunge mũthure kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kipipiri na torĩa kũmenyithĩtie na hau kabere no arĩkĩte gũkorwo akĩeheria ũrĩa ũrarĩ mũmbunge na hau kabere mũndũ ũgwĩtwo Amos Kemunya